Pia baba simjui. Baba haumjui? Mm. Baba ulisikia alikuwa anaitwa nani? Hatujaijua jina yake. Mm. Alikuwa ametoka sehemu gani? Waliniambia tu ni Mkikuyu. Mkikuyu. Walipatana na mamangu huko Nairobi. Huko Nairobi. Na hii Joseph ni jina ya nani? Joseph ni ya babu yangu. All right. Haya. Mama umesema anaitwa? Mama anaitwa Annette Kimono. Kimono. Yes. Sasa mlizaliwa mkiwa wangapi? Niko peke yangu. Uko peke yako? Sasa mama alikuacha kwa kule nyumbani? Mama alikuwa anaishi huku Nairobi kwa mjomba wake. Then akapata ball, sasa akapata ball yangu. Na inyuĩ mũtanyita ruga boro ti mũbira nĩ kuoha nda. Nĩ wega atĩrĩ, nĩ maina arĩa tũrathikĩrĩria nĩ kũrĩ nginya cũcũ me mũciĩ. Cũcũ ball ĩyo aroiga nĩ kuoha nda. Ehe. Akapata ball. Akanizaa. After niliturn 8 months, akapeleka shosho yangu Bungoma. Akamwambia mi mtu mwenye alinipea huu mtoi aniprovide. Kana huu mtoto niende Nairobi nimepata kazi. Then end month nitakuwa nakutumia ka kitu ya kumsupport. Hivyo ndo alienda hadi wa leo. Mama hajai rudi. Alipotelea huko Nairobi. Mama uko na picha yake? Niko nayo. Haya. Aliniachakana tushana hivi. Haya, huo ndo wewe sasa mama. Alafu yeye ndo huyo. Na yale o minji we. Maina, nengera Maina. Ucio niwe ugwitwo Annette Kimono, na walikuwa walizaa huyu mtoto ambaye yuko hapa Benta Joseph Papecho, kamzaa na jamaa Mkikuyu wa mundu wa guku, guku we Mount Kenya. Angĩkorwo we muthuri niwe waciarĩte mwana na mundu ugwitwo Annette Kimono, mwiritu anenehirie uyu ne guku na ni aramwetha. Na wewe Benta? Yes. All right. Ngoja kidogo. Wewe Annette Kimono ambaye ulizaa mtoto na jamaa Mkikuyu mwenye hatufahamu jina, pia ukapelekea mama kule Bungoma. Sasa Benta Joseph Papecho amekuwa msichana, amekuwa mama mkubwa. Uko na miaka mingapi? 20. Ako na miaka 20, kwa hivyo tunakutafuta. Njoo hapa Kameme ama uwasiliane nasi ili tuweze kuendelea. Benta Joseph Papecho yuko hapa. Annette Kimono uko wapi? Aya. Annette, nataka tu utazame ile kamera uweze kumuongelesha mama na pia baba, na ningependa ku tunuku. Uko kwera huko. Ndari ya gari ndagwa. Ningependa kukutunuku na hiyo handkerchief. Kabla hujaanza. Sasa utazame ile kamera uweze kuendelea, uweze kumuita Annette Kimono. Ya umwambie sasa ushakuwa sasa msichana mkubwa. Si ndio? Sasa kuna swali lolote utamuuliza ama kumkorofisha? Hapana. Si tu ni kurudiana. Haya, sawa, tazama pale. Na ningependa tu uteremshe mask ili sasa aweze kuona msichana wake amekuwa mkubwa. Haya. Mam Annette Kimono mali uko, tunakuhitaji sana. Especially mimi na mama yako tunakuhitaji. Mali uko kuja. No matter what situation you are in, mom, we shall welcome you, mom. Uko uko nayo ama hauna, we shall welcome you, mom, because we really love you, mom. Unaweza kumuongelesha na Kiluya? Na lugha ya nyumbani tafadhali. Kiluya unajua? Kiluya hujui? Sawa sawa, usijali. So mom, wherever you are, please come back home. Rudi nyumbani, tunakuhitaji sana sana sana. Kumbuka hata mtoto wako mwenye uliwacha. Dad, even though hata kama sikujui, I'm sure umeona picha ya mam. Hii news ikikufikia dad, please nitafute kuja Kameme, utanipata. Hiyo tu niko nayo. Aya, pole. Huyo ni Benta Joseph Papecho, anamtafuta mama na pia baba, mama Anet Kimono. Alright. Nani alikujulisha kuhusu hii program? Ilikuwa last year. Ilikuwa Facebook. Kilimani Moms. Day tu moja nikaamua kupiga picha ya mamangu kwa simu na nikapost. Nikasema namtafuta. Watu nikaona wanaanza kucomment, enda Kameme, enda Kameme, watakusaidia, and if your mom ako alive atapatikana. Nika Sasa ukajua hiyo. Nikajua hivyo about Kameme. Then this year kwa Bias Be Aware tena nikapost and I got same comment. Wakakutuma huku. Haya, asanteni sana ambao ni wahusika kule Kilimani Moms na pia Buyer Beware, asanteni sana. Na mahali popote ambapo mtakuwa mnapata habari kama hizi, waelekeze hapa. Kwa uwezo wa Mungu tutapambana na hii kazi, na mimi najua ya kwamba siku moja, unaona hiyo machozi unalia hapa hivi, utalia machozi ya furaha. Amen. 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 Kama leo saa hii tukimaliza, kuna wenye tuta reunite na wazazi wake. Kwa hivyo wewe usijali, you are not an exceptional. Itakuwa. Yeah. Kuna hata last time, last Saturday, yeah. Kulikuwa na huyu Mluya anaitwa Beatrice. Yeah. Sasa unaona. So it is possible. It is. Haya. Kwa hivyo Mungu akubariki na utaoneshwa vile utatoka na huyu kijana. Na kuna vijana hapa nimeona Jenga ameniandikia kanote. Jenga ananiuliza kama umeolewa. Hapana. Haya, sawa sawa. Saa ubarikiwe. Haya, na utoke, atakuonesha vile utatoka. Nilikuwa tu nataka sasa hiyo huzuni uko nayo kwanza cool down. Sasa Mungu akubariki. Amen. Haya, utapita pale kwa Nungari, atakuelezea chochote ambacho tunahitaji. Na Mungu akubariki. Amen. Any other information, mtu akikupigia simu mwambie aongee na sisi kwanza. Sawa. Haya, guku niguo Kameme Kayũ ka Mũingĩ na ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge James nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Mundia nĩ ndakuona, Joe Mundia. Asante na ũgeithie mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kĩng'ara. Ndona rĩu nĩ erutanĩirie mũno kũrĩa Ruiru. Mabarabara no kũnyorotha. Rĩu rĩ, twĩna ngwendaga mũirĩtu ũcio agĩtiga gũkĩmaka ningĩ mũno. Rĩu nĩ ndũ ĩno nĩ rehe kanyamũ kau. All right. Ngwendagwo akĩhote gũkĩgĩa na at least na kaũndũ, na Njenga nĩ agũkĩndũmĩire kanoti gakĩrĩ oro haha, tondũ Njenga ona atĩ thikũ ici tũkoretwo nacio nĩ tũhũrĩrĩrio mbaũ mũno. Airĩtu aitũ no gũthiĩ marathiĩ kũrĩa nake oiga nake agĩtahe magĩũke mwena ũyũ, na noro wega. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, we ũratũthikĩrĩria harĩa ũratũthikĩrĩria, ũririkane twĩna mbeca ciaku ciringi 300,000, na rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria gũcineana oro rĩu. 3 people ndĩrenda kwamba kũmanũra oro rĩu 300,000 300,000. Rĩu rĩ nĩ ũkwĩrĩte Ngai ũrenda mbeca cia kĩ? Bas, na nĩ njũĩ nĩ ũrenda pay bill number ĩyo nĩyo thaa ici. Ĩkĩra igana rĩaku 924434 924434, account name Kameme. Maũndũ maku maikare me chonjo. Harĩ ha amount ndwĩkĩre kĩgana kĩmwe, maũndũ maku maikare me chonjo. Tamaka nĩwe ngũhũrĩra thimũ thaa ici oro rĩu. Ngwĩre ũrore message ciaku. All right. Haya. Oho ngũririkanie kũrĩa Farmhold Ventures mena broti kũrĩa mwena wa Matu 50 by 100. Thogora wa ciringi 1,150, icio ingĩ ũrĩhage mĩeri 6. Gũkũ nĩ kuaga kwĩna maĩ na thitima, perimeter fence. Hũra 0703 55 44 33, 0703 55 44 33. Ũcoke rĩu mwaranĩrie nao, nĩ ũgũtũmwo kana nĩ ũgũthiĩ gũtwarwo kuona mũgũnda. Nĩ haha Matu na nĩguo taũni ĩrĩa ĩkũrĩte. All right, niĩ ndĩrenda gũcoka mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ ndona he mũgeni woka, na ndĩrenda tu o gũkũririkania atĩ Probox ĩrĩa ho Njenga. Nĩ wamĩona? Ũmũthĩ nĩ ya rangi ũrĩkũ? Silver. Nĩ igĩrĩ? Alright. Haya, koguo we ndiũĩ kana ũkwenda silver kana white, but it doesn't matter. Ciothe nĩ ngari. Thiĩ thĩinĩ wa how long. Tamaka ngari ĩno ya 1.1 million. Ĩoya thimũ yaku, thiĩ harĩa ha M-Pesa, paybill number 777 892, account name andĩka kiugo ka, coke ũrũmanĩrie na bid yaku, ũcoke harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 40, nĩwe ngũhũrĩra thimũ. Alright, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Yes, my sister. Eh. Jambo. Mzuri. Yes, wĩtagwo ũ? Ani Jerry. Jerry. Eh. Jerry, nĩ ũgũkuhĩrĩria microphone hanini ũguo ĩ? Jerry kuma kũ? Ani thaa ici nyumĩte Naikuru. Nĩkuo wĩikaraga? Na thaa ici nĩkuo njikaraga. Ĩ. Jerry, ani Jerry. Kuma Naikuru. Rĩu Jerry, atĩ ũnjĩrire thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Nĩrokĩte haha rĩngĩ ndethaga brother yakwa. Ĩĩ. Then Aumĩte Nyĩrĩ. Oimĩte Nyĩrĩ. Nĩngũririkana nĩ wokĩte brother yaku. Twamwĩtaga Eric. Eric. Ĩĩ. Eric. Alright. Na nĩ hoima na mũirĩtu ũngĩ ndiũĩ nĩ atĩa gwathiĩ Njenga. Njenga nĩ ũkwendwo ũguthũke tondũ nĩ hoima na mũirĩtu ũrĩa ũngĩ nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Njeri. Njeri wambe ũrĩe mũri. Nĩguo Sawa. gwĩtagwo kũrĩa mũri. Wambe ũcoke nĩguo tũbange oro wega. Ĩĩ. Njeri kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka rĩ, thiĩ mwaranĩrie na Nũngari nĩ ũgũcoka ũrehwo. Sawa. Nĩtiguo? Ĩĩ. Njeri kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naikuru na Njeri ningĩ tũramwĩrĩte oke nĩguo tũmenye ũhoro wĩgiĩ brother yake ĩgwĩtwo Eric. Njeri amba ũthiĩ ũcoke. Aya, ngwendaga tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũrĩa ũngĩ wa gũthiĩ kũheana kĩndũ gĩgwĩtwo Probox, but before then ndehera he mũirĩtu uma haha nĩwe ndĩrenda rũgwĩtwo Nũngari, ndehera mũirĩtu ũcio ũngĩ o nĩ ũyũ. Good. Aya, thiĩ ũikare oro mwena ũrĩa ũngĩ. Thank you so much. Chano tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na message cianyu nĩ ndĩrona na he mũndũ wanyandĩkĩra message anjĩra atĩrĩrĩ atĩ jina ni perpetual perpetua. Rĩu rĩ tũtirakĩmenya wega tondũ ũguo nĩguo mwene akĩandĩka no wega. Alright. Mũkũrinũ Karũĩgĩ ndakũgeithia mũno. Kĩgotho wa Gĩkambura, asante sana. Mũgo wa Gĩkambura, asante. Geithĩria andũ othe andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Gĩkambura na mũndũ ũgwĩtwo kũrĩa Gatukũyũ, ngeithĩrio Kĩbũi wa maitũ. Alright. Na nĩ kũrarĩ na mathiko marokire mũndũ ũgwĩtwo Chalo. Mũtumia ũrahurũkire hinahi na tũrakĩmũthika mũthenya wa ira. Nĩ cũcũ wa Nũngari mheshimiwa, nĩwe ũciarĩte baba wa Nũngari mũndũ ũgwĩtwo Mũthee Ndung'u, na nĩ aragĩthikirwo mũthenya wa ira. Na haha koguo Nũngari mĩaka ĩyo ĩngĩ tũtegwĩka njanjo agakorwo ahana atĩa? Agakorwo ahana ũũ. Nĩ ũrona? Nũngari agakorwo ahana atĩa? Agakorwo ahana ũũ. Ĩĩ, nĩ wega ũkeyona ũrenda. Na ũyũ nĩ tũra celebrate-aga mũtũrĩre wa mũtumia ũyũ tondũ nĩ mũtumia ũhũrĩte kĩndũ nginya mĩaka 100 na ngwĩciria nake Nũngari onawe noguo ũgũgĩikara. No Nũngari ũmenye ũguo ũrehaka make up, nĩ ũguo Chalo? Ũguo ũrehaka make up rĩu ũgakorwo ũhana ũũ na njuĩrĩ ĩtuĩke ya white, ũguo nĩguo kũhana. It's a blessing. Gũkũra rekei ndĩmwĩre tiga nĩ andũ matamenyaga. Gũkũra nĩ kĩrathimo. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo. Gũkũra nĩ kĩrathimo. Koguo poleni sana kũrĩ family ya Nũngari na maratigĩtwo nĩ cũcũ wao. Mũndũ ũrahutĩtie o mĩaka atigĩtie hanini ahutie atigĩtie mĩaka 2 ahutie 100 tondũ wa 1923. Alright. Mwena ũrĩa ũngĩ tũthiĩ tũcoke my sister nĩ acoka. My sister wĩ mwega? Hĩndĩ mwega. Ũhoro waku? Mwega Rĩu ta mũno. njĩra we wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Peris Wairimu. One nĩwe rĩu ngwendaga ũke nĩguo tũkũmunde cindano yaku. Peris Wairimu, gũkũ waiyĩra kĩ kwa njanjo? Ndoka gũcaria my sister. Your sister wĩtagwo atĩa? Mary Wambui Mbũgua. Mary Wambui Mbũgua. Gwathire atĩa? Gwathire atĩrĩrĩ, kwarĩ mũthenya wa Friday, athiĩte Kesa. Mwaka ũrĩkũ? 2018. Mweri wa 8. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũgima ũndũ ũrathiĩ Kesa. Mweri wa 8, date 31. Athiĩ Kesa rĩ, ndacokire. Ndacokire. Alright. Your sister wĩtagwo? Mary Wambui. Mary Wambui Mbũgua. We nawe sister yake wĩtagwo? Peris Wairimu. Peris Wairimu. Mamu wanyu? Mami witũ etagwo Esther Njeri. Eku? Eja. Ndoiga ambe ikare oro hau. Ngwĩciria nĩ wa understand. Nĩ tiguo? Na twetĩkanĩrie ũguo. Rĩu rĩ, no nĩ tũngĩenda mũno, no tondũ wa maũndũ matiganĩte ambe ikare oro hakĩ? O hau. O hau nja. Peris, Wambui wanyu rĩ, ana mĩaka igana akĩũra? 17. 17, ko nĩ arĩkĩtie thukuru? Na athiaga Kesa kũ? Revival ĩrĩ o Boroti ndĩia. Boroti? Okay. Athiĩ nĩ werirwo nĩ oneka Kesa? Kesa nĩ athire, no ndaigana gũgacoka. Na gũgĩkĩ nĩ akeithirie? Rĩu tũtimenyaga. He mũndũ wamuonire Kesa? Rĩu arĩa marĩ nao rĩ, nĩo maigaga nĩ arĩ Kesa. Rĩu thutha ũcio tũtiamenyire gwathire atĩa. We ũkĩigua nĩ arĩ na kaũndũ ta ga boyfriend kana kĩ? Ha boyfriend rĩu niĩ ndiũĩ. Rĩu ũgĩkorwo rĩngĩ nĩ gũkĩũrĩra gĩũkĩũrĩire kwĩ boyfriend. Kana mwĩciragia atĩa? Rĩu hau tũtimenyaga. Alright. Tiga haima na kahitirabu kau ũguo nĩ ingĩenda mamu wanyu oke we mwenyewe tondũ ruo rwa mwana rũmenyagwo nĩ mũciari, no wega we nĩ ũkũmũrũgamĩrĩra. Nĩ tiguo? Rĩu mũtirĩ mwaigua ũhoro wake rĩngĩ? Tũtirĩ twaigua ũhoro wake. Mary Wambui. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Ndingĩkũhe ndagĩka o igĩrĩ warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Mary Wambui Mbũgua, your sister, ũmwĩre wĩ gũkũ na mamu wanyu haha. Rĩu rĩ, mamu wanyu ya gũkorwo kĩũndũ kĩu nĩkĩo kĩamũ-affectire? Thaa ici no ahote kwaria? Nĩ aragia tene? Githĩ ndarĩ o haha nja? Eja. Kũrĩa atwarirwo nja? Aca, e harĩa. E haha. Alright. Maina, na ihenya rĩ, reke oke tu tondũ onokorwo ndekwaria. Sawa. Nũngaria ĩkorwo nĩ ũranjigua mũtumia ũcio, thiĩ. Reke njengathiĩ tũgĩrĩre mũtumia ũcio, mũtumia nyina wa ũyũ, reke oke tu. Ũguo hana, githĩ to mũciari? Yes. Yaya gũkorwo rĩngĩ Mary nĩ ekũmuona ĩ, eke atĩa? Aringwo nĩ tha. Rĩu rĩ, ta njĩra, mamu wanyu nĩkĩ gwathire? My mum rĩ, reke njuge ndarĩ handũ ĩ, no rĩu thutha ũcio rĩ, nĩ ũndũ wa gwĩciria mũno nĩ agĩire na thĩna wa depression. Andũ ma Etagwo atĩa mamu wanyu? Esther Njeri. Esther Njeri, nũngai ndarĩ hau. Esther Njeri, ũke nake. Nĩ andũ monaga tarĩ itherũ tafadhali. Angĩkorwo ta he mũndũ tũrarĩrie nake aranjĩra, just imagine aranjĩra Eldoret. Anjĩrire Eldoret na nĩ veterinary na nĩ tũkwaria nake nĩ tũkwa akĩnjĩra erĩga kwao ta mĩaka 5 na nĩ acenjirie thimũ na agĩikara ũguo atĩ thutha wa gũthikĩrĩria njanjo nĩ aronire nĩ ahĩtĩtie mũno. It doesn't matter mwacitanirie naki, ndukareke mũciari athiĩ into depression. Ndenda gũkuonia kaũndũ kĩrĩa gĩatũma njuge mũciari ũcio arehwo, ndenda gũkuonia how dangerous it can be. Kaũndũ kau wonaga tarĩ itherũ, mũtumia ũyũ arĩ mwega, mũtumia werutagĩra wĩra, agacoka rĩu ningĩ akahana ũguo. Maitũ, wĩ mwega? Nĩ kwega. Ĩ, ũhoro waku? Mwega. Ĩ. Ĩ. Rĩu rĩ, Ĩ. we nĩwe wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Esther Njeri. Esther Njeri. Ĩ. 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 Rĩu rĩ, kairĩtu gaku getagwo Wambui rĩ, Ĩ. nĩ ũkerĩga? Aca. Ĩ. Gathire rĩ? Nĩngũririkana athire rĩ babe? Athire 2018. 2018. Na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, kaĩ mwĩrĩ waku gwathũkire? Ngĩgĩa kĩriganĩro, niĩ ndaiga kĩndũ no ndindire ngĩetha. Ona ingĩoya kĩndũ ndingĩhitha, ona ingĩheo kĩndũ ndingĩhitha, nĩ kwĩra mũndũ gĩkĩ nĩkĩo ndaiga haha. Ĩni. Tamba ũrute Nĩ kũriganĩrwo. Ruta kamaski gaku. Toguo. Warutaga wĩra ũrĩkũ tene? O kũrĩma kũu mũgũnda. Na nĩ wĩ smart mũno, ndiũĩ kana nĩ ũramenya ũguo. Thank you. Wĩ twana tũigana? Tũina tũingĩ 10. No nĩ tũthiĩrangĩte. Mwĩ ciana cigana? Twĩ ciana 10. All right. Rĩu ũmũthĩ ndĩrenda tũkũhoere na andũ arĩa othe marakwĩrorera. Kumanagia na ũmũthĩ kĩriganĩro kĩu, depression ndĩgũkũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nĩwona wĩna twana tũingĩ, koguo kau gatigatũme ũgĩe na kũrwara, nĩ tondũ rĩrĩ gĩgũgĩcokaga gĩũke. Niĩ ndĩrĩgĩgwĩtĩra kana kau haha. Nĩgũnjĩtĩra. Ndigũgĩgwĩtĩra. Ĩni. Ngai. Kana tiguo? Ĩĩ, na nĩekuoneka. Rĩu ũkomaga atĩa? Nĩ ũhotaga gũkoma mũno? Ningĩ ndiendaga gwĩciria ũhoro wake. No mũhaka ndĩcirie kwanja rĩngĩ ũkona. Ndĩrenda woe guoko gwaku na igũrũ. No mbere ĩyo wambe ũrore kamera ĩyo ĩ, wĩte kairĩtu gaku kamera ĩno. Nĩwona ĩno? Wĩte kairĩtu gaku. Ta maka nĩ karakuona. Nĩ karanyona. Ũkere gacoke mũciĩ. Gatige gũtũma ũrware. Ĩ tiguo. Ndarora haha. Ĩni. Sawa. Rĩu njarĩrio ndĩrĩ o haha. O hau ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũrathiĩ. Ĩni. Na ngũhe nginya gacibũ tondũ waigua kũrĩra o wega. Nyita. Haya. Haya, aria. Gĩate atĩrĩrĩ, Wambui, ndĩ haha, nĩ niĩ mamu wanyu tagete. Wambui. Na ũrore haha. Wambui. Ndĩ haha. Gwa Kameme. Gwa Kameme. Nĩwaimire mũciĩ na ũgĩthiĩ, na ndiakũhĩtĩirie na ndwahĩtĩirio nĩ mũndũ. Ingĩkũhoya Wambui, ũcoke mũciĩ, tondũ nĩ tũkwagĩte mũno, na nĩ tũkwenda gũkuona na tũikaranie nawe. All right. Aya, nĩ ũkwarĩria your sister? Mwĩre atige gũteca mamu wanyu. Mĩrĩ wa Mbui Mbũgua. Harĩa ũrĩ, tũkwendete, na no twende ũcoke mũciĩ. O ũrĩa ũhana, tũgwĩtĩkĩrĩte. Tũgwetereire mũciĩ. Na nĩ tũkwendete mũno. Inyuĩ harĩa mũratwĩrorera kũrĩa mũciĩ na kũrĩa guothe mũratũthikĩrĩria, na atumia, mũtumia ya uga ihoya nĩ ũndũ wa mũtumia. Maitũ ndĩrenda woe guoko kũmwe na igũrũ. Ndĩrenda woe guoko na igũrũ. Maitũ, woe guoko kũmwe na igũrũ. Nĩ ũguo ndĩrenda ũhorere, ndĩrenda gũkũhoera. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, we ugĩte twagwĩta nĩ ũgũtwĩtĩka. Mũtumia ũyũ oete moko make na igũrũ nĩ tondũ wa mwana wake. Mũhonie rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Watũheire rĩtwa inene gũkĩra marĩtwa marĩa mangĩ mothe, atĩ twarĩta atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtathĩkagĩra rĩtwa rĩrĩ, atĩ every knee should bow by the mention of this name. Rĩu twakũma dementia ĩyo na twakũma mũrimũ wothe wa depression thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria thayũ igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twa declare atĩ nĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nake Wambui nawe twagwĩta harĩa ũrĩ na mũgambo ũyũ ũcokerere mamu wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaona twetĩkia. Amen. Amen. Maitũ, ũmũthĩ ũgũkoma ta kana. Twĩ hamwe? Mũcoke mũgĩthiĩ rĩ, mũtikambe gũthiĩ nĩ maitũ nĩkĩ ũrĩaga ũkaigua wega? Nĩ nyama ya ngũkũ kana nĩ ya mbũri kana nĩ ya ng'ombe? Ya ng'ombe. Ya ng'ombe. Nĩkĩ ũterĩga kũrĩa? Wĩriragĩria? Nĩ nyama. Ĩyo ya ng'ombe. Ndirakĩenda rĩu gũgĩkũgũrĩra twaima. Koguo mũnjeterere. Ũthiĩ ũrĩe na mũkenanĩre nĩ ũndũ wa Wambui nĩ agũcoka. Muge Wambui nĩ acoka. All right, gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na acio nĩ twarĩkania nao. Na ndĩrenda gũthiĩ kũheana kĩndũ gĩgwĩtwo Probox. Na itanathiĩ ndĩrenda kwamba tu o gũkũririkania atĩ mbeca ciaku ciringi 300,000 ũrĩa tũreka tũratũmĩra paybill number 924434 924434 account name Kameme ha amount ĩkĩra 100. Just imagine we ũgũkorwo ũkĩrĩra nĩ tondũ wa gĩkeno thimũ yaku ĩihũrĩte mbeca ciringi 300,000. 924434 account name Kameme. Ngĩgĩtiga ndĩrenda gũgũtiga na namba cia Farmhold Ventures mena buroti kũrĩa gũndũ gũgwĩtwo Matu 50 by 100 ciringi 120,000 rĩha ciringi 50,000 icio ingĩ ũrĩhaga na mĩeri 6. Hũra namba ĩno Farmhold Ventures magũtware kuona buroti 0704 55 44 33 0704 55 44 33. Asante sana. Rĩu niĩ ndĩrenda kwamba gũthiĩ na ndĩrenda kwamba gwĩka kĩndũ gĩtagwo mic testing. Menya nĩ ĩrĩkũ nĩ wa ĩyo. Ndĩrenda gũthiĩ kũheana kĩndũ gĩgwĩtwo Probox njoke njoke na no nginya tũngĩarĩkĩria mũciari ũcio na nĩ njũĩ nĩ wamũhoera. Rĩu niĩ thiĩte nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa thĩ. We ũratũthikĩrĩria harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ, ithuĩ twathiĩ kũheana Probox na tũkĩheana Probox tũcoke tũcokererie na ikereka ritũ rĩa gatatũ rĩa tabarĩra ya njanjo tũrĩkie. Na asanteni sana nĩ tondũ wa kũhoera mũtumia ũcio, ũcio no ta maitũ guo, ũcio no ta mwarĩ wa nyũkwa, no ta cũguo. Na njũĩ Ngai nĩ akũmũhe thayũ. Na Ngai ndĩrenda service ya Probox tondũ ndĩrenda aya nĩo successful bidders a indo itiganĩte. Twĩna mwarĩ wa ithe witũ ũnyite certificate yaku oro ũguo ya auction. Twĩna mwarĩ wa ithe witũ auction ya cio mararia hau twambe twĩke atĩ. Rose White mwĩ mwega? Ndĩ mwega. Rĩu ĩno nĩ combination ya riko na kĩndũ gĩgwĩtwo fridge. Na ũrarĩha ciringi combination ya TV na subwoofer. Yeye analipa 834. Unajihisi kivipi? Nimefurahi sana. Haya, utaendelea kubid? Na nitaendelea. Haya, tuthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ twĩna mwene thimũ nũ? Cynthia. Yes. Ũrehirwo nĩ Dad. Dad. Ũhoro wa dad? Nĩ mwega biũ. Wona hau nũ wĩ chonjo? Nĩ ndamĩona ĩ chonjo. Ĩ Gathimũ ũrabanga atĩa? Gũtũmĩraga ndekau kangĩ. Na tondũ nĩ igĩrĩ ũgwĩka atĩa? Nitapea dad moja. Koguo nĩkĩo ũkire. Ndũkĩreke dad agĩikarage na ĩmwe. Ĩni wahota kwarĩria wĩ haha ũcoke rĩu ningĩ rĩu ikara nayo rĩu rĩ. Na ararĩha ciringi 470 peke yake. Ta imagine thimũ igĩrĩ. Wona hau nĩ ndagũcanũra? Aikara nayo. Mũthee mwega? Kunĩka iniũrũ. Mask nawe ũrathikĩrĩria nawe kũrĩa ũranjĩrorera mask mũno mũno iniũrũ. All right. Rĩu indo ici nĩ ciaku? Ici nĩ ciakwa. Ngwendaga ũikare na nyamũ yaku nyitĩte ũguo nyone. Ũcio nĩ Patrick Macharia na ararĩha ciringi 748. Just imagine. Of course, yes. Mwena kĩmwana gĩaku. Ici ũgũtwara ku? Ici? Ũgemu wa kitchen. Ũgemu wa kitchen? Yes. Na hau ũkarĩhagĩrio kanyama. Akagekĩrwo kĩndũ gĩakwa. Aya, my sister Veronica Nyoka. Ĩno nduthi. Nĩ njega. Congratulations. Ũrarĩha ciringi 1380 na nĩ njũĩ nĩ ũrĩhĩte. Nĩ ndĩhĩte. Rĩu nduthi ĩno nĩ yaku. Ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Mwanake nĩ arĩthiaga nayo ĩ. Koguo nĩkĩo aikarĩte hau. Congratulations. Rĩu rĩ, nĩ mũramenya haha ũrĩa haroka? Jambo. Kipsang. Wewe uliniambia uko sehemu gani? Kericho. Unakumbuka ule jamaa alikuwa anakupigia simu? Yes. Si ni mimi? Ulishikwa na tashwishi ama uliamini? Niliamini. Yes. Na sasa ukajipanga. Ka message kalikuja baadaye ama? Ilikuja baadaye. Na sasa unajua wewe utalipa 5676, 5676. Hicho ndicho Kipsang ararĩha peke yake. Na najua ushalipa. Ushalipa. Sasa hii gari una plan aje? Tafanya biashara. Nataka tu ongee na sauti kama sasa Mnandi ambaye ako na nini na sauti. Nafanyia biashara. Unafanya biashara gani? Nauza mbao, nini mchanga. Sasa hii utatumia kazi gani? Tafanya hata ya nyanya. Kuleta nyanya. Kuleta nyanya? Yes. All right. Yes. Sasa utawaambia watu wa kule ni Kericho? Hebu waongelesha uambie na hii ni Kikalenjin, si ndio? Haya, uambie sasa uko hapa na uko na Probox. Eh, niko Nairobi, ami Nairobi nguni. Ako karowinen Probox. Alencho kotesta obiden akowinen ak okwek amakwok chemiach. Bibi yako wapi? Bado. Hujapata bibi? Kwani uko na miaka mingapi? 27. 27. Yes. Sawa sawa. Hiyo utapata. Huyo na Probox, hiyo utapata. Haya, sasa ndiũ kana nĩ tũrĩ kĩma auctionaga ona wahiki. Anyway, na twĩna mũndũ gwĩtwo Kipsang na bid yake ekĩrire 5676, successful bidder. How low can you go? Nataka uingie katika M-Pesa paybill number 777892, account name amberie na kiugo ka, ucoke wikire bid yaku, ucoke haria ha amount wikire 40. 8:45 oro riu, few minutes to come, niwe ndirahurira thimu ngegwitira Probox yaku kama Kipsang. Kipsang, si ubarikiwe kabisa, eh? Haya, tucemanie kũrĩa igũrũ twathiĩ break thĩinĩ wa TV. Hey, we funguo, hebu unajua kuendesha gari? Hebu ingiza pale. Haya, nataka ukae vizuri kama unaendesha, eh? Haya, shika hapa hivi tuone kama inaguruma. Nagurumisha. Sawa sawa, kanyanga ile ndio mafuta. Ehe. Wewe umesikia sasa, unaelewa. Mwambie haulo iko chonjo. Haulo iko chonjo sana. Kabisa. Rĩu nĩ gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa igũrũ no ngari ngwĩciria nĩ acokire twacoka kũrĩa nĩguo.